Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Wĩ mwega rũcinĩ. Mwathani aheo goci. Marĩtwa makwa nĩ Reverend Thoita kuma kanitha wa CFF Kent gũkũ Washington State, na nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya kiugo kĩa muoyo gũkũ Pacific Waves Media and Television na radio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra Jumapili o kĩroko, na tũgakorwo na mahinda mega mũno ma kĩrathimo, mahinda ma kwaranĩria na Ngai, na mahinda ma kũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga thĩinĩ wa kiugo kĩa muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ngai akũrathime. Nĩ wega share this video, share this broadcast kũrĩ arata aku. Tũrathimwo hamwe kiumia kĩa ũmũthĩ. Kiumia kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa mwanya mũno gũkũ Pacific. Twĩ rũcinĩ na East Africa nĩ njũĩ nĩ hwainĩ. Mwatinda wega. Andũ mareharĩria gũthiĩ kesha kũrũga mwaka wa 2023 nĩgetha tũingĩre 2024, na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ manene. Nĩ twetereire kũigua ũrĩa Ngai aratwĩra, na igũrũ nĩ ihingũku. Ngai nĩ aheaga andũ open heaven rĩrĩa mamũmatha na rĩrĩa mamweterera. Reke tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ agũtũrathima. Mwathani witũ nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo ũrĩa ũharĩrĩirie Ngai witũ nĩgetha ũtũrathime na ũtwarĩrie na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo na kĩrutaga wĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe Mwathani, o harĩa arĩ ũrĩa ũthikĩrĩirie makĩigua kiugo gĩkĩ Mwathani. Nĩ ndahoya Ngai witũ kĩrathimo gĩaku kĩroge igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ Jehova nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa TV ĩno ya Pacific Waves, na nĩ njũĩ Ngai witũ andũ aingĩ nĩ megũtuĩka kũrathimwo kũhĩtũkĩra mũgambo ũyũ Mwathani. Ngumo na ũgoci gũcokerere nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Kiumia kĩa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ndũmĩrĩri ya magegania mũno, na nayo nĩ Ngai arokũhe imere igũrũ. Mungu akupatie umande. Kwa Kiingereza is the dew of heaven. May God give you the dew of heaven. Na dew nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũthikĩrĩria kana mũndũ wa Ngai we ũthikĩrĩirie. Rĩrĩa kwĩna dew nĩguo kũgĩaga na indo gũkũra. The grass grows, vegetation, rĩrĩa dew yagĩa. Na mĩakeo ya tene ya ancient Eastern agriculture, dew yarĩ ya bata tondũ wa nginya rĩera rĩa ũrĩa rĩhana Palestine na Israel, na dew nĩ yatũmaga mone kwĩna mwĩhoko. Na Mwathani nĩ arĩtie maũndũ maingĩ ũhoro wa ime, na nĩ kwenda tũthome kiugo thĩinĩ wa Genesis. Mũndũ ũmwe wa Ngai warathimirwo akĩrwo aroheo ime rĩa igũrũ, na mũndũ ũcio nĩ athire wega tondũ kĩarĩ kiugo gĩa kwaramio kana gũtheremio. Tondũ rĩrĩa ime rĩagĩa igũrũ rĩaku ndũcitoragũraga, ndũgĩaga na kũgiginyana mũno. Ime rĩrehaga fruitfulness, ũhoro wa indo gũkũra, ũhoro wa gũthegea, na ũhoro wa gũtuĩka multiplied nĩ tondũ wa ime. Na Kĩhibirania rĩ, the word dew is star, na it can come in the morning and in the night time nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mist. Na mũndũ wa Ngai ũmwe werĩirwo the dew of heaven, na kĩrathimo gĩake kĩnyitire na njĩra ya magegania mũno, tondũ tiyo yarĩ arathimwo nĩ ithe rĩte Esau athi aharĩrie kĩndũ kĩega arĩa nĩgetha amũrathime. Na tondũ Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa Jakubu, nĩwe okagaya kĩrathimo, mamu wao akĩharĩrĩria Jakubu nĩgetha ahote kwamũkĩra kĩrathimo kĩu, na akĩmuonia ũrĩa gwĩka. Na rĩu rĩrĩa mũthuri ũcio arĩire irio icio na akĩigua wega, ũndũ wa mbere atumũrire kanua akiuga arĩrie ũhoro wa Ngai arokũhe imere igũrũ, na akiuga maũndũ marĩa makũhanĩka. Nĩ ngwenda to understand imere yoka mũtũrĩre-inĩ when the dew visits men. Thĩinĩ wa Numbers pia nĩ tũkuona mana matingĩagĩire gũtarĩ ime.
kiugo kia Ngai kiugaga when the dew appeared on the cloud then manna was released. Mwathani arogocwo. Na ime nĩrĩo rĩtũmaga mũndũ agĩe na open heaven, ime nĩrĩo rĩtũmaga mũndũ agĩe na breakthrough, ime nĩrĩo rĩtũmaga mũndũ agĩe na multiplication mũtũrĩre-inĩ. Thĩinĩ wa Genesis 27 mũndũ wa Ngai nĩgetha tũrathimwo nĩ Mwathani nĩngwenda tũthiĩ hau tũigue na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ngai akĩra ndungata yake Hosea thĩinĩ wa Hosea 14 and verse 5 akiaria ũhoro wa Israeli, akiaria ũhoro wa dew o rĩngĩ, akiuga atĩ we agakorwo like dew to Israel. Na nĩ kũririkana Hosea arathaga mahinda marĩa Israel yageragera through a lot of unfaithfulness, na Mwathani ndaga portray a portrait of his grace na mission yake na kurehe Hosea nigetha amuonie betrayal yake ya Israeli kuriwe na marute na agicoka akimwira ũhoro wa ime rĩa igũrũ. Ũguo ime nĩ kĩndũ kĩa bata. Rĩrĩa Mwathani ũkĩigua Mwathani akiuga atĩ I will be like dew to Israel, nĩ kuga nĩ ngwambĩrĩria kũmeka maũndũ mega, nĩ ngũmonekanĩra, nĩ ngũmarathima. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 27 na mũhari hau wa 30 gwenda tũthoma mũhari wa 27 na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. And he came near and kissed him, and he smelled the smell of raiment, and blessed him, and said, see, the smell of my son is the smell of a field which the Lord has blessed. Therefore God give you the dew of heaven, and the fatness of the earth, and the plant of corn and wine. Amen. Kwa hivyo aliposikia harufu, asikia hii ni harufu ya yule kijana nilitaka. Kwa hivyo akamwendea akambusu. Isaka aliposikia harufu ya nguo zake akambariki, akasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amebariki. Mungu akupe umande kutoka mbinguni na utajiri wa duniani, wingi wa nafaka na divai. Fatness of the earth, a plenty of corn and wine. That is fatness, satisfaction. Utweke fulfilled, divai which represent the anointing. Wewe upokee hizo kwa sababu nimekubariki. Mungu akupe umande wa mbinguni. Ngai arokuhe ime rĩa igũrũ. Kwa hivyo unaona umande ukikuja unaleta nini? Nafaka na divai. Huyo ni mtu amebarikiwa. Ako na wingi wa nafaka. Nafaka which also represent the word of God. Divai nayo inayowakilisha mafuta, upako. Amen. Kwa sababu Mungu amekupatia upande wa mbinguni. Tena akamwambia let the people serve thee, and nations bow down to thee. Be Lord over thy brethren, and let thy mother's sons bow down to thee. Cursed be everyone who curses you, and blessed be he who blesses you. Ogo niguo Jakubu arathimirwo. Gĩtũmi gĩa gũthomera kiugo kĩu nĩ nguonie bata wa ime rĩa igũrũ gũkorwo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Bwana ape sifa. Na thĩinĩ wa the Proverbs 19 and verse 12 kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheanaga mũfano wa ime atĩ gwĩtĩkĩrĩka harĩ mũthamaki nĩ ta ime igũrũ rĩa nyeki. Amen. The king's favor is as dew on grass. You can see how dew is important. Ikiwa kukubalika na mfalme, umuthi ukicemania na muthamaki wa bũrũri, mũtũrĩre waku nĩ wa mwanya. Na mũgĩe na kahinda nake, ũgĩe na kibali, nĩyo gwĩtĩkĩrĩka favor. If you find favor kutoka kwa mfalme, hiyo ni kama dew. Ũguo nĩguo dew ihana. Gũthererwo gĩthithi nĩ mũthamaki. In fact, kiugo kiugaga thĩinĩ wa Proverbs the same 16 verse 15. Gũthererwo mũthithi nĩ mũthamaki kwĩ mwago, kwendwo nĩwe no ta mbura ya kĩmera. Amen. Gũthererwo gĩthithi. Rĩrĩa mũthamaki agũtherera gĩthithi, wetĩkĩrĩka harĩ we ni kama umande katika maisha ya mwanadamu. Na ninaomba kwa sababu hii ni Jumapili ambayo ni Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2023. Mungu wa majeshi atuwezeshe kutembelea katika majira ya umande. Tugĩe na ime rĩu rĩa igũrũ. Nĩgetha tũgĩthiĩ 2024 maũndũ mambĩrĩrie gũtuthũka. Twaigua Isaka era Jakubu, nĩ ũkũgĩa na koni nyingĩ, plenty of corn and plenty of wine. Amen. Divai, utapata divai. Tutembee katika upako wa Mungu.
the yoke shall be broken because of the anointing. Nira itafujika. Katika Isaia Biblia inasema sio hoige tu inasio yoke sige yitete metorere itu ndio diu yoka, kwa sababu of course diu ikifika katika maisha ya mwanadamu bingu imefunguka, na tunataka tutembelee majira ambayo bingu imefunguka kwetu. Bingu ikiwa imefunguka, tutapokea baraka za Mungu. Amen. Na nira sitafujika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika Hosea Mungu akasema, ningetaka tuone Hosea 14 na Bwana majeshi atatukuzwa. Hosea 14 and verse 5. Nabii akiongea kwa watu wake wa Israel, na Mungu akiwanenea, aliwaambia hivi. Amen. Gaiwe maana yake mera. Na ni ajabu hii. Mungu akawaambia, mimi nitakuwa kama diu. Kwa hivyo diu ina utajiri. Ujue Mungu ako na kila kitu tunahitaji. Mungu ako na baraka yote tunahitaji. Mungu ako na uwezo. Ngai ari na uhoti wothe uria turabatara. Amen. Unapopokea diu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, wewe unayenisikiza, milango itaanza kufunguka. Baraka zitaanza kufunguka. Utapata divine connection. Amen. Wengine tunahitaji divine connection ndio tufike kiwango hiyo kingine Mungu anataka tufike. Ukose kupitia maisha ya dryness, ukafu, kukaukiwa. Unaanza kuweka biashara na unapitia maisha mazito. No korwe na uhoti munene, no ni uragera struggle kunene. Lakini diu itakapokuja katika maisha yako, miaka yako ya struggle na guthinika, Mwathani ni akomecenjania. Akohe miaka ya breakthrough. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Amen. Na miaka ĩrĩa rĩtwo nĩ igunyu na itono, Mwathani akũrĩhe. Mungu atakulipa hiyo miaka. Ugie na kĩhurũko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai akĩra Israeli, Mungu akawaambia wana wa Israeli in verse 5, I will be as the dew unto Israel, and he shall grow as a lily. Amina. Kwa hivyo ndakorwo ndĩ dew kũrĩ Israeli, Israeli nĩ agakũra and cast forth his roots as Lebanon, na agĩe na mĩri. Amina. Ngai akũhe nginya mĩri, gũkorwo na gũkũra na kũgĩa na mĩri, kwĩhanda. Ndũngĩenyenyeka, ndũngĩeherio ro ũguo. Kĩiko gĩaku kĩgĩe na mĩri, biashara yaku ĩgĩe na mĩri, ministry yaku ĩgĩe na mĩri, ũtuĩke established. Rĩtwa rĩa Ngai wa matu nĩrĩrogocwo. Mtakuwa kama umande kwa Israeli, atachanua kama yungi, kama mwelezi wa Lebanoni, atasusa mizizi yake chini. Harĩa ũrĩ, Ngai akũhande, akũ-establish. Wage kwagagio, wage kweherio, wage gũthumburwo. Tena Biblia inasema matawi yake yatatanda, fahari yake itakuwa kama mti wa mzaituni, harufu yake nzuri kama mwelezi wa Lebanoni. His branches shall spread. Wambĩrĩrie gũthiĩ na kũraihu. Amen. Gũkinyĩra kũndũ kũnene kũrĩa rĩngĩ arĩa marĩ mbere yaku, aguka wanyu, aciari aku matahotire gũkinya. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani akũhotithie gũkinya kũu. In fact, ndungata ya Ngai akĩrathĩrwo Jusufu in Genesis 49, erirwo atĩrĩrĩ, his branches will climb over a wall. Joseph is a fruitful band. Branches yake ni yota nginya kuhamba thingo. Na nema mwanake ucio arathimirwo bũrũri wa ogeni, agĩtuĩka mũndũ mũnene, agĩtuĩka ũteithio kũrĩ family yao, a prince among his people, na akĩmahonia rĩrĩa makuaga nĩ ng'aragu. Ĩyo nĩyo the dew, gũkorwo igũrũ rĩaku, imere igũrũ gũkorwo igũrũ rĩaku. Na maandĩko makauga matawi yake yatatanda, fahari yake itakuwa kama mti wa mzaituni, and harufu yake nzuri kama mwelezi wa Lebanoni. Blessed be the name of the Lord. His branches shall spread, his beauty shall be as the olive tree. Dew nĩrehaga ũthaka. Dew nĩkũheaga riri ũrĩa wonaga na andũ. Amina. Riri ũroneka nginya ũkoneka we displayed ũthiũ-inĩ, nĩ tondũ wĩna imere ya igũrũ. Ngai nĩakũhingũrĩire igũrũ, ndũragerera ũmũ mũtũrĩre-inĩ. Kiugo kĩrauga nĩ ũkwamũkĩra ũthaka. Ngai atuĩka dew hariwe. Naomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, hiyo Mungu akawe dew kwetu, hata tunapojitayarisha kuingia majira ya mwaka mpya. Na mateso na masubufu ya mwaka huu unaisha isikufuate. Ngai akuhe an open heaven, awe ndiye umande kwako. Na kiweko utapata urembo, ni ukugema, ni uguthera, ni ukwendeka, utapata ufahari. Na
hapo tena inasema ya kwamba harufu yako, the smell, the Bible says in verse 6, it shall spread, and beauty shall be as the olive tree, and smell as Lebanon. Amina. Harufu yako itasikika. Harufu ni kuiguikana haria hothe wathie, unajulikana kwa sababu the Lord is the dew of heaven upon your life. Amen. Nikwenda tuthithe ino ibuku ria Numbers 11:20. Wakati Israel Mungu aliwabariki na mkate wa mbinguni, ile mana, wakati mana ilikuwa juu ya nchi, haingekuja kabla dew haijatangulia. Ilibidi dew ikuje. When the dew was on the ground, then the manna appeared. Lilia dew yakoragwo yani when the dew appeared, then the manna was released. And the manna is the living word of God. The manna is the word of God, the bread of heaven. Kugenda breakthrough ya kiroho, kuigua ni wage na arema word, dew lazima iwe. Amina. Dew lazima iwe. Kuna wakati mtu unaweza kufungua Biblia chapter na chapter, na lakini unapata tu it's like what Paul said, the letter gives by the Spirit gives life. Unaposoma neno kwa ufunuo, ikiwa dew ya Mungu iko juu yako, utasikia kuna breakthrough. Utasikia sauti ya Mungu kupitia hilo neno lake. Utasikia hii ni rema word, hii ni neno la uponyaji wangu Mungu amenipatia. In Numbers chapter 11 and verse 9, tusome pale. Hiyo ndio muhimu wa dew. Na Musa alionyeshwa hiyo, akasema maneno yake ikawe ni kama dew. Tutasoma hiyo. Numbers chapter 11 verse 9, neno linasema, and when the dew fell upon the camp in the night, then manna fell upon it. Maana metagira dew ya bea pia. Wakati mwingine tunahitaji kusikia Mungu, lakini hatuko na dew. Kuna mahali Mungu alisema you have heaven, itakuwa kama chuma. Iligoro ya kuri akore lilito. But when God gives us an open heaven, there is the release of the rema word. The Bible says in verse 9, when dew fell upon the camp, umada ulipoangukia kambini wakati wa usiku, pia mana ilianguka pamoja nao. Mana matwaranaga na dew. Blessed be the name of the Lord. Na Musa aliongea hiyo. Ningetaka uone katika Deuteronomy 32 verse 2. Na leo maana yetu, it is the word of God. Baba zetu walikula mana, mkate wa mbinguni, chakula cha malaika, naye Mungu ametupa neno lake. Man shall not live by the bread alone, but by every word that comes from his mouth. Na hilo neno ambalo linatoka kinywani mwake halitamrudia bure. Linakuja kutokana na dew. In Deuteronomy 32 verse 2, the scripture says, Deuteronomy 32, Kumbukumbu la Torati kana gucokereria maathani 32 na muhari wake wa 2, my doctrine. Na tuko nyakati ambazo watu wamekataa doctrine ya ukweli, wamefuata mafundisho ya uongo, cultism, heresies, wamejitafutia mafundisho yao wenyewe. Lakini ukiwa na dew ya mbinguni utajua mafundisho ya ukweli. You will follow the light, the right word. Ambalo ni neno ambalo liko katika maandiko matakatifu. Ni neno la ambalo Bwana amelitoa kwa ajili yako. Si mafundisho ambayo inafarakana na ukweli wa neno. Bwana apewe sifa. So the neno linasema, my doctrine shall drop as the rain, my speech shall distill as the dew, as the small rain upon the tender herb, and as the showers upon the grass. Kwa hivyo ni kama shower. Hiyo dew. Mafundisho yangu na yanyeshe kama mvua, na maneno yangu na yashuke kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama mvua tele juu ya mimea mioloro. Amen. But I'll publish the name of the Lord and ascribe greatness unto our God. Nitatangaza jina la Bwana, naam, sifuni ukuu wa Mungu wetu, kwa kuwa Mungu wetu ni mkuu. Kwa hivyo wakati dew iliapia, ndio maana iliapia. And when the manna appears, the Bible says inakuwa ni kama showers, or the dew appears ni kama showers on the grass. Blessed be the name of the Lord. Na hilo neno linaposhuka pia linafanya kazi. Na ndayafuata kiugo yake nigetha kihinge. Uri ugite thiini wa Isaia 55. Amen. Toria mbura yuraga
Amen. Gugacenjia gukagia na vegetation. Iyo ndio mambo naongea. Verse 10 and 11. Oguo no guo kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Mwathani kirutaga wira gitingimucokerera oro uguo tu. Ona kiugo kiu uraigua rucini rwa mothe muthikiriria wakwa, ona inyuĩ mura join thaa ici nigetha munyitane hamwe na ithuĩ. Kiugo kiu kia Mwathani ni gituraga muoyo gitingimucokerera oro uguo tu. Isaiah 55 verse 10. For as rain comes down and the snow from heaven, and returneth not hither, but watereth the earth, and maketh it bring forth bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater. So shall my word go forth that goeth out of my mouth. It shall not return unto me void, but shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing I said it to. Amen. Ndivyo ilivyo neno langu lile litokalo kinywani mwangu, halitanirudia tupu, bali litatimiza lile nililokusudia, na litafanikiwa katika kusudi ile niliyolituma. Kwa hivyo hilo neno limebeba uponyaji. Hilo neno litatimiza. Neno la uponyaji. Lile neno unahitaji asubuhi ya leo. Kiugo kiweta ile rusini rwa muthi. I know today watu wengi ni expectant. Mioyo ya wengi imefunguka. Na Mungu ametufungulia mbingu. Tunataka tusikie mbingu inasema nini. Lakini sana sana ni lazima tutayarike mioyoni mwetu. So as that rain comes down to give the seed to the sower. Mwaka huu unapoanza wa 2024 upate hiyo mbegu ya kupanda. Ndio Biblia inasema hivyo ndivyo neno langu litokalo kinywani mwa mtumishi wangu, halitanirudia bure, litatimiza. Amen. Hiyo ndio muhimu wa ndio. Nikimaliza katika Ayubu, Biblia inasema hivi. Ayubu 36 verse 26. Amen. Tamani kuwa na umande, na ninatagaza katika mwaka huu unakuja, Mungu akupe umande wa mbinguni. Ikiwa ulistruggle sana mwaka ambao umepita ama huu unapita, Mungu akukumbuke mwaka huu na jina la Bwana litatukuzwa. The Bible says, tazama jinsi Mungu alivyo mkuu kupita ufahamu wetu, hesabu ya miaka yake haitafutiki. Tutingemenya miaka yake Ngai witũ. Amen. Yeye huvuta juu matone ya maji ayachujayo kama mvua kutoka kwenye vijito. He drops which the clouds to drop the distilled upon man abundantly. Mawingu huagusa chini maji yake, nayo mvua nyingi huwanyeshea wanadamu. Kwa sababu Mungu ndiye hufanya hayo. Yeye miaka yake haiwezi kusunguzika, kwa sababu yeye ni Bwana. Kwa hivyo nataka asubuhi ya leo na Jumapili ya leo, neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu ya jamii yako, na Mungu akupatie umande wa mbinguni. Ngai akohe imere ya iguru. Ngai akohe breakthrough. Ime nilio lirehaga breakthrough nitoigwa, ime nilio lirehaga corn, nilio lirehaga wine, nilio lirehaga beauty, nilio lirehaga favor, the king's favor. Proverbs 19 verse 12 is like dew on grass. Amen. Wetekirika nginya kuri andu anene. Nindamuhera undu ucio mwamukire thiini wa ritwa ria Mwathani. Ngai aromurathima, ona mukirogia mwaka murogie na hinya wa Mwathani thiini wa ritwa ria Keithen. Reke tuhoe Mwathani, twagucokeria ngatho nitwaneneire ritwa riaku, ni wega ni gutwariria ati niturabatara tugie na imere iguru mutorera-ini. Nindahoya Ngai witu imere riu riroge iguru ritu. Werire Israeli witukira ndungata yaku munabii muthamaki ati ngakorwo ndiri ime iguru ria mutorere wanyu, na ni ngatuma mugie na meri, na ni ngatuma mugie na branches. Mwathani ni ndahoya guthiini wa ritwa riaku itheru. Andu aku mahande aya matare handite mwaka uyu, Mwathani mwaka uyu uroka ni mekwihanda ni tondu ni kumahe imere iguru. Ni twagutea Ngai, ni twagucokeria ngatho. Ni wega ni utugi waku muingi, ni wega ni wendo waku muingi. Thiini wa ritwa riaku itheru twahana tacokia ngatho. Amen. Ngai wa matuini akurathime na agutuge. Hallelujah. Happy New Year. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai,
nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Muthikiriria na murariri wa Pacific Waves Television ndakugeithia ni njitagwo Kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma guko Seattle Washington mwena wa America na ndenda kwendithiria andu othe aguko Federal Way na icigirira ciothe cia Federal Way kuria Kent, Urban, Lakewood, Bellevue na kuria Seattle downtown, Tacoma downtown, Resi, Olympia inyuothe nginya kuria Mansfield ndamwendithiria mambura mega ma Kirithimathi na ndikuriganirwo ni athikiriria na eroreri aitu othe kuma kuria Saudi Arabia, kuria UK, kuria Switzerland na America yothe ona kuria gwitu Kenya ndenda kumwendithiria mambura mega ma Kirithimathi aikari othe akuria gwitu Gatukuyu Mwea Mang'u Gatundu North constituency ndamwendithiria ona mũmbunge witu witagwo Kururia ndakwendithiria mambura mega na gavana wa Murang'a Irungu wa Kang'ata ndakwendithiria mambura mega ma Kirithimathi ona kuria Mwihoko Kawa Sukari ona andu aria mathiaga kuria bypass ni ndamwendithiria Kirithimathi njega muria machapo makeki masoda na choma. Shalom, shalom, shalom. Pacific Waves TV. Menyuge na neta Shiaraya Pacific Mshewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wako ne Pacific Waves TV.